nayo ndiriho cia tene ikĩrĩ okuo. Twambe tũmũnyite ũgeni etagwo Mbũgua wa Mũmbi. Na makire mũno kũmenya ũmũthĩ atĩ mũndũ wanyandĩkĩte handũ nĩ mwarĩ wa nyina. Wĩ thayũ? Niĩ makire mũno kũigua Jane Mũmbi. Mũrĩ a nyina ũmwe. Twarutaga wĩra nake redio-inĩ ĩmwe mĩaka ĩho. Mĩaka ĩho? Ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ ũrĩa ũrĩ mbere yakwa. Wamuona ũmũgeithĩrie mũno. Nĩ ngũmũgeithia na no ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩ njũĩ na nĩ ũyũ guo we thĩinĩ wa ũmemerekia wa bũrũri mũgima wa Kenya. Yes. Niwe warĩ wa mbere kũrehe ũgĩkũyũ thĩinĩ wa media. Nĩ njũĩ ũguo. Kũrĩa Coro FM. Imambĩrĩrie na thuri metagwo wa Karia. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo Kanyonga. Matũrutĩte kĩrĩra na njĩra nene mũno. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Thikĩrĩria na mwĩroreri wa Wega TV, ta thikĩrĩria amu wega umaga na kĩ? Na mũciĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni ona niĩ na ndakena, tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka. Njĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi. Niĩ ndĩ Mũngarĩ, Angarĩ no metagwo Aithe Kahuno. Wa mbarĩ ya mũgetha gwitũ gũciarwo na kũrerwo nĩ kũrĩa Metumi kũrĩa gwetagwo Ndigi Magũrũ, na no tũrĩkwĩra gwetagwo Ndigi Magũrũ nĩkĩ? Nĩkuo gwetagwo Mũrang'a, itũra rĩtagwo rĩa Gatanga. Otoguo mwerwo nĩ mũthuri ũmũtĩĩku mũno mũciarwo ũyũ witũ. Niĩ ndĩ mwandĩki wa mabuku no mũno makĩria ndĩ mũtarani thĩinĩ wa maũndũ ma ũtũũro. Ndanandĩka mabuku macio maingĩ mũno, no kĩrĩa ndĩtĩagĩra mũno ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũndũire witũ. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mboga icio wanjĩkĩra. Kona itunda igemu na ũrĩ rũme ũigue rĩna cama. Mbere nĩ kuga rĩna cama nĩ ũndũ wa harĩa riumĩte, mũtĩ ũrĩa ũrĩciarĩte. Yes. Naguo mũtĩ ũcio ũrĩciarĩte nĩ kũringana na mbegũ ũrĩa yaumire mũtĩ ũrĩkũ. Mũtĩ ũcio. Koguo na ithuĩ rĩrĩa tũkũigua kana andũ makauga twĩna kaũndũ kega thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya wega ũcio ti witũ, nĩ mũtĩ ũrĩa tũciarĩte na nĩguo kĩhumo, na nĩguo maitũ meyo ya Ngai. Mũtĩ ũcio nĩguo Ngai. Nĩ ngatho. Ngwambĩrĩria na thimo kana na quote ya mũthenya wa ũmũthĩ yandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mbũgua wa Mũmbi, na akoragwo amĩandĩkĩte thĩinĩ wa njano ĩno yake, na andĩkĩte na agakuoti. Ici nĩ ciugo cia Mbũgua wa Mũmbi atĩ ndini nĩ ndege ya mũũro. Nĩ Mbũgua wa Mũmbi wandĩkĩte ciugo icio. Na tũgĩtiriha tabarĩra kiumia twĩrĩgĩte. Ciugo icio nĩ nyandĩkĩte nĩ ma. Tũgĩtiriha tabarĩra kiumia twĩrĩgĩte. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria gĩtũmi mwĩroreri wakwa mwende. Ĩno nĩ ceceni yaku wendete mũno ya Wega TV, gĩtuge kĩa rũrĩrĩ, na nĩgetha mũgeni wakwa kana mũtonyi witũ mũthenya wa mũthenya athondekererwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Robert. Tũrathoma ibuku rĩtagwo Maya Ngai, na Maya Ngai ũngĩrĩenda hatirĩ rũtanganja, no kwaranĩria na Mbũgua wa Mũmbi. Namba yake nĩ hũthũ mũno, ĩkoragwo 0723942929 0723942929. Kita kamu na tukia tutara kuingira haya ngoda tuingire page number 77 tiri hari kiugo tu wandĩkĩte thĩinĩ wa agwani na makinya
kia ruriri. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega. Na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 020 7852 337 kana 0702 962 069. Gawema Sacco, managing finances together. Kwa ihinda iraya na banene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na o nĩ kumana na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe, kuona kambuni ya Leyland Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenant othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kũigana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714 754 060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor room number 812. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni twendete ya Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩtwacokereria na nĩ ndĩramenya maũndũ mothe nĩ mega, na wa mũmbi witũ mũngari witũ wa mbarĩ ya mũgetha nĩguo kũrĩa tũrahe andũ namba yaku na ngakĩmera nĩ 0723942929. Nĩ ngatho na mbeo ndĩmenyete na mũtwe kahinda kanene mũno oterera mũgo wa Kĩmaiya Kenyatta na acio angĩ, na thuro cio tũrarĩ nao na maranjĩra ngũgeithie mũno. ndageithĩka mũno nginya mũngari wanyu ũgwĩtwo Kinyanjui wa Rũraya, athuri atĩku mũno, athuri atĩku, ndageithĩka na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũndirikana. Na tũtanaikĩria rĩ, he kaũndũ tũkwaragia ũhoro wa gũcoka na mũciĩ nĩgetha mũndũ emenye hena bata ũrĩkũ wa mũndũ gũcoka na mũciĩ. Tarĩu Mbogu wa mũmbi warĩ manager, mũndũ ũthomete, mũndũ ũmanĩjĩte mabengi manene bũrũri-inĩ ũyũ, gĩthũngũ gĩaku njiguaga ũkĩaria, execution yaku ya ciugo na choice ya ciugo nĩ ciugo thuranĩre. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire ũtigane na gĩthũngũ gĩkĩ gĩothe na white collar job ici ũcoke ũndũire-inĩ? Ona nĩ ũkũgwetete ũkagwĩta ũkauga atĩrĩrĩ atĩ ona ũngĩkorwo ũthomete nginya ha, yes, ona ũngĩkorwo ũhonokete nginya ha, ona ũngĩkorwo wĩna ũtoka ũigana atĩa, yes, maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkĩrwo kwanyu mũciĩ, kwa mũhiano tũheane ngerekano teno, yes, nĩ tuge nĩ ũrabatara gũthiĩ kũgĩra kĩrathimo kĩa mama, either wĩ mũtumia tondũ nĩ ũrenda gũciarwo ta kĩhĩ kĩa mũciĩ, kana ciana ciaku nĩ ũndũ wa irua nĩ irabatara gũthiĩ kũhoya irua. Nĩ hakinyĩte handũ mĩciĩ mĩingĩ tũkagĩa na kĩnyararano gĩtahana, ũgakora andũ maciaranĩirwo matiraranĩria,
ugakora atiriri no cio ni undu gereire na kuri andu aria waragiria na njui na njui tondu twaranagiria ati urana mutumia atiriri ciana ici ciaku ri ni ciagiriire guthie kuhoerwo irua cigie kirathimo kia mama agakwira atiriri nie na mama tuhana ngoma natho thomi tutieranagiria kana ugakora atiriri kwa muhiano arakwira atiriri mama uria wagiriire kuhoyo irua ona ndeyoi ni aninirwo ni njohi akomaga mitaro turenda kwira andu atie na njira nguhi onongoro mathare muguruki onongoro ohetwo na mikanda gitumi maundu ire ri ti maundu ma hakiri intellectual ti maundu ma hakiri na ti maundu ma mwiri bodily ni maundu ma Ngai Ngai ndugurukaga Ngai nduri giko spirituality Ngai ndukomaga mitaro na riria turi hota gutigithukania uhoro wa mwiri na muoyo kana Ngai ri ni tukorwo tukinyite kinya ria fata muno riria turi hota gutigithukania na no gwire kiugo kia ndu kana ya kunjira uguo tumenye atiriri mundu ti mwiri uyu turona ati riria mundu akua ri na mwiri wake we moca riri tugaga atiriri twathie guthika mwiri tutinathie guthika mundu twathie guthika mwiri tugaga mwiri wake uigitwo kuna na tugire kuyuria atiriri agikorwo turathika mwiri ri eha mundu ucio ku mundu eha athiete ku mundu ndari kundu athiete mundu ndakuaga ni mwiri ukuaga koguo mama witu na agikorwo ni muguruki ni mwiri na hakiri gurukite no ti Ngai uria arabatara gutambiria ciana ciakwa cokera hau ate tike kigurukite Ngai ndugurukite ati Ngai uria abataire Ngai wa irathimo uria abataire gutambiria ciana ciakwa ndungiguruka ndungigia giko ndungithugumira ndungimira ndungirino ni njohi kanyitira o ngorie kire kiratona no horo ucio mundu anyandikire ko ni nyandikagirwo ni andu ingi muno na ngahorwo thimu ni andu ingi muno ati muranyina amwirire ciana ciake itikarue ataheanite rutha muranyina uguo ni mama wa ciana arauga itikarue aigire itikarue ataheanite rutha arageria guthaithwo nginya na ngoima arathaithwo nginya na maragara arorio kwenda atia gutiri undu arenda mutumia utoko muteithia atia na ciana ici ni ciaga ruithe mekuhoya irua ku kiu ni kiuria kiega muno na tuge atiriri ni undu ngiuga na githungu unfortunate tondu ni turaririo horo wa uithe na turauga mama ni aheaga ciana uithe na mibango ino twina ya unduire ri mubango uyu twinaguo ti wakwa kiumbe ni wa ruriri na niyo na ndi mama wa ciana ri ni ndi mama wa ciana kwaria ma ndikire na ariu maitu mena ciana ona ni rimwe kinya guka actually na angikorwo nie ndina uhoti na uigiririki wa kuheana kirathimo ri muthuri mucera na wiri andu ogwo thuri tuhigeri kirathimo giki ti giakwa ni kuneo ndiraneirwo tara munya makamuti ndire ndamona 4x4 kana kana sijui 100 by 100 or whatever 100 by 4 ihenya ria kamutiri muratengera muri andu acio kwa muhiano muratengerera bururi wanyu wa Kenya mwikuri America muratengerera bururi wanyu oh my god duratengera wetu o ucinde wi kiumbe uratengera munyitane tagikakundi kamwe kadwana gathugitwo ni bururi mugima nigetha muhe bururi wanyu ngoga na nikio munetwo kamuti ati we watengera warikie hinya riaku ukane ucio ngi kamuti arikie kane ucio ngi kamuti ni undu wa thoni muno na tha na kiriro mbugwa wa mumbi mama wa ciana anetwo kamuti kairathimo akiririe ciana cia mware wa nyina auge ndegukiria ngwire ona uthikiririe uniwe nina wewe mama niwe nina mama ucio girire guthaithwo muno tondu ni kwinina arenina tondu gikuni kiuga atiriri ati muihwa acogagirio kwa nyarume muihwa acogagirio kwa nyarume gucogio ni kuheo ki ikeno ugashiru wa uturo life fulfillment no tusiete ngemi ira cigagwo tusietera rito ringi tuge ni ngemio ugemerio muturire muihwa acogagirio kwa nyarume ucio ni undu umwe wakeri muihwa ndaumagwo runyeni
niĩ ndĩ mama wa ciana cia mwari wa cia arĩa maitũ ingĩrega gũcihe kĩrathimo kĩrĩa kĩagĩrĩire tanyita niĩ nĩ ndathira tondũ gĩkũyũ nĩ kiugaga mbũri itiugagĩrwo kĩ bu tondũ mwana ũyũ ũroka kũhoya kĩrathimo harĩ kanyamũ karĩa arĩndehera otakiuga ũnjĩraga atĩ kĩrathimo gĩtiheagwo moko matheri harĩ kanyamũ karĩa arĩndehera kanyamũ kau nĩ kombũri ona atarĩ kĩndũ ndingĩrega athiĩ akarue ndingĩrega tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ na andũ nĩ mekũ aciari twĩci ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ bata na ciana nĩ ithire nĩ ithiĩ igakue ucie kĩrathimo nĩkĩo gĩatũmorege ũtanaruma ũcio ũrarega rĩ akarue rĩ wamba kũruma ciaku haya wamba kũruma ciaku tondũ nĩ arũrĩra rwaku na nĩ igũthira ciaku nĩ igũthira no igĩra mbũrimbu no uma mũihwa rũnyeni kamũtĩ gaka rĩ ini githĩ ndiahoire kĩrathimo kĩa kwa mama nĩgetha na niĩ ngaheana yes rĩu nĩ ndaimana nĩ gũthira ngũthira na koguo ndũrahe to ciana cia mwarĩ wa nyũkwa ũrahe kĩrathimo ũrakinya ikinya na ũigĩrĩrĩki ũhetwo nĩ rũrĩrĩ o ta andũ aya marateng'era rirĩ mahetwo kanya kau na ũigĩrĩrĩki nĩ bũrũri na nĩ makorio nĩ bũrũri na we nĩ ũkũhũrwo nĩ rũrĩrĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa ciugo icio nĩ wageithio nĩ mũrataguo mũno ũgwĩtwo Mũcera mbarĩ ya Kaboca aranjĩra nĩ thayũ ngeithĩria Mbũgua mũno nĩ mũrata wakwa mũno na mĩtambo yanyu ĩna inegene mũno ngwĩciria nĩ ĩrĩa yuma ya mbere ngwĩciria nĩ ĩrĩa yuma ya harĩa kabere Mũcera mbarĩ ya Kaboca nĩ wega mwĩroreri ũnconfirmire kana ũnjĩkĩrĩre mũkonde kana wĩkĩre na kinyi ati kana ni uratũigua na njĩra ĩrĩa igũrũ no woya thimũ ta ũndũ ũrenda kuga ndĩrenda kuoya thimũ njuge atĩrĩrĩ uga nĩ twageithio ngũgeta kairĩtu tondũ nĩ wa mĩaka 35 nĩguo aratwĩra na aratwĩra atĩ tabarĩra ya kiumia gĩthiru Jumatatũ yarĩ ya mbere gũthikĩrĩria na akoragwo kũrĩa Saudi Arabia nĩ mũndũ wa mwĩrire etagwo Wanjikũ wa Gatheca no ti Wanjikũ wa Gatheca ũrĩa ũngĩ tũĩ wa gũkũ Nairobi nĩ ona ndonire marĩtwa maya ngĩũria haya nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu na nĩ atwĩrire arauga nĩ ndakenire mũno nĩ ũndũ wa ndereti ĩgiĩ ũithe na harĩ kaũndũ kamwe mwa confirmire kũrĩ niĩ ndirĩ ũithe gwĩka atĩa na nĩ akĩrĩtie ciugo nyingĩ mũno na kaheana mathĩna marĩa magereire airĩtu ao matihikaga mũndũ akagĩa mwana koima airĩtu hakuhĩ othe na kauga atĩrĩrĩ baba rĩ ndarĩ agũra maitũ na ndendaga gũthiĩ ona anetwo kwĩnĩrwo mĩtĩ akĩre akirega rĩu takĩre Wanjikũ itũ atĩrĩrĩ wa Gatheca kuma kũrĩa Saudia kai Wanjikũ ũngĩkĩgĩa kĩhiko nyũkwa atarĩ kĩhi kĩrĩa kĩarĩire kĩhiko kĩa nyũkwa no kĩo kĩrakũrĩa nĩ gĩkũrĩa kĩhiko gĩaku na nĩ njĩraga andũ ũguo na arĩa mangoraga nginya thingira ngamera angĩkorwo thoguo na nyũkwa matirĩ na kĩhiko chances ciaku kũrũgamia kĩhiko nĩ 2 over 100 2 over 100 na nenda kuga atĩrĩrĩ tiga nĩwe ũrakiuga na ciugo njororo ũgatuĩka diplomatic nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwĩrĩ njĩragwo ndirũtho nĩ kuga hatirĩ kĩhiko hatirĩ na kĩhiko you don't have okay na mũndũ ndagecirie atĩrĩrĩ tondũ andũ aingĩ nĩ marangiuma kauga atĩrĩrĩ hĩ we Mũcera nĩ ũratũhenia niĩ ndigwĩciria mami nĩ arĩ agũrwo no niĩ rĩu ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 10 na ndirĩte thĩna ta mere atĩrĩrĩ mũthuri yes mwere ndũriragwo ũtarĩ ũreka atĩa ũtarĩ ũraruta ĩni ndũriragwo mbembe itirĩagwo nĩ nũgũ na therũ itarĩ irathuka ndutige kuga atĩ mĩaka 15 ona ũngĩkĩheo nginya 45 bara yanjie ona nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ we no wage kũhutio no arĩa ũciarĩte bara yambĩrĩrie hau tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ ũhoro wa nyakerũ he kaũndũ ndĩronire thĩinĩ wa nenda na ndĩragũtũmĩra kaũndũ kau atĩ mũthamaki ũyũ mwerũ ũrathurirwo Ngeretha marabanga kuogomia Bible na kũruta ciugo imwe na gwĩkĩra imwe ngũria na gĩthũngũ can we trust Bible fully kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ ĩrĩkũ tũngĩtrust mũno na nĩkĩo tũrakinyĩra handũ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara gũtiga ihenya rĩrĩ inene twĩigĩrĩire no ti kwĩigĩrĩra nĩ gwĩkora tondũ heanaga example na rĩrĩ nĩ waumĩra thitĩnji yaku ũkĩoya ũrenda kuoya matatũ kana mbathi
uke tauni Ii. kana uthio kuri urenda guthie ukiumira uguo kore muingi uhana uguo bus station wanyita hare thitiri ndanyita kibathi giuke wone mutitimuko wa andu magithi kuingira ku kibathi matitimuko maigire kibathi mange magire nginya dirisa na ngimigire dirisha warora thutha ri warora mwana ri wone tare we gutigwo thiteji wewi rika na wewe ke atia uingire guku muingi na mungike womokera ri riu ndagweta kigo mungike andu marata gwiciria ni mungike kuga muingi muingi wa andu womokera ri na uingire bathi igikure iyo ithaa rimwe mathaa meri mathaa matatu muikaranitie nake thutha wa mathaa mana muria atiriri mujiru tajira atiriri bathi ino iguthiaga ku ungimucokeria atia na ni ndakuria bathi ino ri iguthiaga ku na ni nyingirire na twina mathaa macio meri kiuria ni atiriri utanaingira ri nugeire kanya ga kurora kibao ni namba cigana tutiaheirwo kanya ni thi turore kibao kia riri dini ni ki turore kibao kia riri githomo giki tuthomaga ni ki njugi atiriri riu ni twenjerete tukamenya atiriri ni twenjerete tukamenya hatari nganja na ni ndaugire uguo ciugo ici ni ngucokera thina ti mbere Biblia ria nguru iheanaga mitugo mikarire na unduire wa Muyahudi otoria tungiuga ibuku ria Mbugu wa Mubiri mainly uhoro ria munene wi haho na ti wa dini ni wa mitugo mikarire na mutaratara wa unduire na mikire ya maundu kuringana na uria Ngai atutigire no riu ri ibuku riri ringigathie rio ni mundu ngiri ona tari na rutha ri ajie kuriongerera muriugaga no riria ria Mbugu wa Mumbi tondu riandikitwo o ria riari maya Ngai Mbugu wa Mumbi no thiini ri niricenjie likarutwo uturo kana oma uria Mbugu endaga gwikira kana ekirite rigicenjio ni tumundu tungi turia nime turenda kuogomia ngiuga atiriri omothe Biblia ihana riri na gitio kinene kuri amaitu aitu ihana mutumia kana muiritu onyititwo kia hinya maita maigi ne irondo cia nyanake itari hakiri na imaramari maigi nginya muico-ini mutumia ucio ri ona atakuite ri ararutwo nyungu ya uciari aratuika ndangiciara oguo niguo Biblia ihana muthenya wa umuthi ni hari no theri na makiria gutiri ugwati munene ta Biblia njeru the New Testament iria ni njui kihumo na nituriaria haha after twarikia from Genesis to Malachi iria yogothetwo ikogothwo ikiandikwo ni andu a guku thi matongorietio ni muthuri wetagwo Josephus na mundu na nginya ibuku ria Josephus ndina rio macio mothe na Biblia yathondekwo Biblia yake ria yathondekwo ni Muroma New Testament no ngirora New Testament ri na gitio kinene na mbao ni twaugire haha andu aria meragwo mandikite New Testament Matthew, Mark, Luke, John gutiri ono mwe acio wandikire ni maheni ndugiuga ni maheni Mbugu na Biblia ni yandikitwo John gutiri ibuku wandikite Matthew gutiri ibuku wandikite Mark gutire ibuku wandikite Paulo gutire ibuku wandikite wina wira wa horo cio Mbugu ndina wira wa horo cio na ukanjira hingo ngijuke specific na wira cio tutikanariririe ndetwe Mbugu wakararia Biblia yandikitwo ni Matthew na Peter na Luka na Apostle ona ndokujbe ujire atiriri Matthew mbona gutire mundu wandikire maundu maya riria Jesu ari kuo ati nie ndirandika uguo mbona taru ningikua ri twarie maradi gukua twani ndamatua ndigukua no rute interview ya atiriri ni wa Mumbi ndamwe personally yes na twikite curi ithatu kaga mahuri emwo yo I'm telling you niki hatire mwandikio no mwe uri wahunga Jesu mahuri emwo yo why is it criminal kiatite kwa ria githugu ngoda kuga atiriri Biblia ni ugwati na ndikwenda guthomwo ni mundu utari no menyo ni ugwati rihana iria ora tuthoma gatheti in fact na ndiraria ma nikaba guthoma gatheti not maundu mothe mundu taramenya guthoma Biblia tariu ni kuri na mubango atirira ni wauga ni kuragerio muno maundu ma same sex marriage urata wa horo omwe ihiko cia horo omwe ona ni ho hupuritie ministers a kanitha anene ta kuri America ni mahikanagia
nĩ kũragĩa na mũtaratara atĩ maũndũ macio nĩ mekũingĩrio Bibilia-inĩ. Mũcera witũ kana karĩa mũkaguo kana mũka wakwe kũgĩa ũmũthĩ rĩ thutha wa mĩaka 10-15 akore Bibilia ĩyo rĩ na ĩretwo atĩrĩrĩ ibuku rĩa Ngai rĩ yes nĩ akarĩtĩkia tondũ rĩrĩ akora rĩrĩ andĩke na arwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo mũgambo wa Ngai. In fact mbara ĩrĩa nene twagĩrĩire kũrũa ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ kũmenya atĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩtiga gwĩtwo rĩa Ngai tondũ ti rĩa Ngai witũ. Iyo nĩ mbara twagĩrĩire kũrũa. Ngai witũ nĩ ũrĩkũ? Ibuku rĩrĩ ti rĩa Ngai witũ nĩ rĩa Ngai ciao cia Babylon, especially New Testament. Nĩ Ngai ciao cia Babylon. Tareke ngũrie kĩũria, nĩkĩ gĩtũmaga ibuku rĩa Matthew rĩkĩambĩrĩria rĩandĩkĩte genealogy ya Jesu yothe kuma harĩa oimire sowe gukawe anga Rahabu wari mũmaraya maharũrũkania nginya Jesu aciarwo. Nowe woka gũtwĩra ũhoro wa gukanie guka ũrĩa njũĩ kwa mũhiano ndĩhũthĩre nyitho nĩ njũĩ maguka makwa ta matano. Guka wakwa wa mbere etagwo Mwenda, tume Mwenda tuthie wa werũ, tume wa werũ tuthie gathĩgĩrĩro, tume gathĩgĩrĩro tuthie hinga, tume hinga tuthie gĩthaiga, tume gĩthaiga tuthie Kagũ na niĩ njũĩ generation citũ mũgwanja. Nĩkĩ gĩatũma rĩrĩa ndoka gwĩtambũrũkĩra generation citũ ndatuo ta mũgũrũki ũtaramenya kũrĩa imĩte biũ na mũhoi shaitani. Nawe Jesu nĩ twerwo nĩ wa mũrita wa Daudi. Mathiko ma mũtumia ũyũ ũretagwo atĩa ũyũ wangu wa Rũraya mũtumia ũyũ aretagwo Elizabeth ũyũ wa Kenyarira Afrika ya Mũthia ũyũ Julius Marema araugire atĩ ndangĩmũkũngũĩra mbere nĩ tũronire agĩkĩrwo igongona rĩa mbũri. Ĩrarĩ ho njeronire mbũri njerũ chua na ĩkahumbwo mbũri njerũ wetanyita mbũri ũmũthĩ toka nayo haka nauge nĩ wĩka igongona. Tũranyitanĩra na athuri a Gĩkũyũ gũthikĩrĩria Nyaga kũhoera bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ na gũtikarwo na nĩ magũtiarũirwo ngĩrwo twathiĩ gwĩka magongona ma ũngoma. Number 2 nĩ ũronire Queen kana ũnene ũcio wa Rũraya nĩ ũigaga njũkĩ na njũkĩ icio no nginya ciarĩrio. Kĩrwo mũthamaki ũyũ nĩ akua twamũhoya rũtha mwĩtĩkĩre twĩkĩre mũthamaki kĩ ũyũ ũngĩ tera andũ ũhoro wa njũkĩ matakĩigua. Ikai tũgũtũra tũkunderete meciria nginya ha, kaĩ tũkwĩnyarara nginya rĩ, ikai tũkũmenwo na ithuĩ twĩmene tũkemenya rĩ atĩ mũthũngũ ekĩrĩte kĩratũ nĩ kĩega no niĩ ndekĩra ngerwo nĩ ũrogi. Tũgethuthurĩria maũndũ maitũ rĩ tũgũtũra twĩ itumumu cia meciria nginya rĩ, nĩ karĩkũ gaku kamwe guo we ũgethuthurĩria nayo yenjire uge ũyũ nĩ ũgĩ wakwa njũĩ tondũ nĩ wemena rĩ karega nyina rĩ nĩ gegũtũra. Tareke ngũrie na ngũrie ta mũndũ mũkĩgu na nĩ njũĩ nayo ũgĩthoma mĩaka ĩyo yanyu nĩ kwarĩ maũndũ ta macio. Nĩ harĩ mũntũ twekagĩrwo waria Gĩkũyũ gekĩrwo mũntũ atĩ tondũ ũrahota kwaria Gĩthũngũ. Athũngũ nĩ mekagĩrwo mũntũ nĩ kũremwo nĩ kwaria Gĩkũyũ. Umĩte kũ? Waherithia na rũthiomi rwene nĩkĩ na rwakwa nĩruo njũĩ. In fact mũndũ ũrĩa ũngĩkĩrwo rĩ wĩ mũthũngũ rĩ nĩ kwaga kwaria Gĩthũngũ wega kana rũthiomi rwanyu. Na Ngũgĩ wa Thiong'o ratwĩrire atĩrĩrĩ na nĩ ciugo twarĩtie twĩ nawe atĩ rĩrĩa aramũkagĩra kĩheo kĩrĩa aheagwo kũrĩa Estonia Estonia whatever the name na akiuga nĩ ngwaria na Gĩkũyũ nĩ thĩna wanyu mwĩtaũrĩre na popu rĩrĩa ũkĩte akĩaragia Gĩkũyũ na mwĩna ũhoti wa gwĩtaũrĩra atĩ gũkũ rĩrĩa missionaries moka ĩya ahunjia a mathara a Kristiano rĩrĩa moka mitha yarutwo na Kĩratini na wendo yo na kiugo kĩmwe gĩa Kĩratini ona kĩmwe nwanyita nerarutwo mũhũgũkĩirwo nwanyita rĩu rĩ angĩkorwo mitha yarutwo na rũthiomi ũtaramenya rĩ nĩ ndũmĩrĩri ũrenda kũheo. Njuge atĩrĩrĩ Ngũgĩ augire atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ahereire nyina wa Njikũ nĩ ũndũ wa gũte rũthiomi rwake na akiuga atĩrĩrĩ rũthiomi rwa ũndũire waku nĩ ũngai waku we waragĩria Ngai waku na rũthiomi rĩa Ngai aheire Gĩkũyũ nĩkĩ Ngai aheire Gĩkũyũ nĩkĩ tondũ rũthiomi rwakwa harĩ Ngai nĩ Gĩkũyũ na ndũkanjũrie atĩrĩrĩ we mwĩroreri atĩ kana ndaria Gĩthũngũ Ngai wakwa nĩ ara understand niĩ ndiũĩ go and find out. Ndũĩ
no nĩ harĩ gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahe rũthiomi ahe maitũ rũthiomi rwa Gĩkũyũ na maitũ agĩrĩire kũruta rũthiomi rũu. Nĩ harĩ gĩtũmi kĩiganu Ngai akĩũmba rũrĩrĩ rwa Njaruo, akĩũmba rũrĩrĩ rwa Mijikenda, akĩũmba rũrĩrĩ rwa Turukana. Nĩ harĩ gĩtũmi kĩiganu na akĩmahe rũthiomi rũu. Ĩtagwo mother tongue nĩkĩ handũ ha father tongue? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na twanauga tukauga atĩ nĩ kĩũria kĩega mũno. Ĩ tondũ rĩmwe ona nĩ twararia tũkonwo ta tũrararia maitũ. Yes, kũmahũthia. Na tũkiuga maitũ ĩtagwo maitũ nĩ ũndũ wa maitũ. Ukweli wetu. Maitũ. Na nĩkĩo kũhengerekano. Na nĩkĩo ciara mwanake ũcio mũka etaga nyina wa mwanake nyaciara. Nyaciara. Tondũ nĩwe wa ciara ciana icia ciara cibanga. Toya ngerekano ĩno. Ngũkũ nĩ yarekia itumbĩ. Itumbĩ rĩakinywo nĩ gĩcamba. Nĩguo kana tiguo? Ngũkũ nĩyo ĩkomagĩrĩria itumbĩ rĩu, ĩgakomereria, ĩkarehe ũrugarĩ warĩo, rĩgacarĩka, ĩkarera tũcui, nginya harĩa tũrĩkinya tũtuĩke nĩ twagimara kana nĩ twaigana tũingatwo tũkemathĩre. Gatagatĩ wa gĩcamba gĩkĩ gĩakinyire ngũkũ rĩ, na ngũkũ ĩno yakomereirie matumbĩ na magĩcarĩka na ĩkĩrera rĩ, no wĩna ũma wondũ. Nĩ nyina wa ngũkũ. Nĩ nyina wa ngũkũ. Nĩ thayũ. Rĩu rĩ, he handũ he haha. Nĩgetha nĩ kwendaga twarie ũhoro wa mwana heagwo ũithe atĩa. Na he andũ wandĩkĩte thĩinĩ wa page 330 atĩ kwaga ũithe nĩ kwaga ũngai. Nĩkĩ? Koguo wa Mũmbi. Nĩ kwaga ũngai. Nĩkĩ? By the way, na he ciugo twarire haha ndĩracokire gwĩcokera ĩ. Ndĩrona ciugo icio nĩ so profound. Ĩno wanjĩrire haha tũkĩaria tũkiuga hingo ĩyo ĩngĩ tũkiuga atĩ mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Atĩ Ngai nĩ ahe Mũmbi maitũ witũ wa kĩambĩrĩria Mũmbi amũhe na nda yake aciara iganda yake akomereria nda yake airĩtu kenda mũiyũru. No Ngai na ũgĩ wake ndanahe Mũmbi nda yake anake. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ na ni maguga atĩa tondũ rĩu nĩguo no ta etha ciugo tu wa Mũmbi tondũ wĩ mbũngi. Tondũ mũtumia nĩ o mwĩrĩ. Ahe Mũmbi o mwĩrĩ. No Ngai angĩruta ũngai kũna nowe Ngai no arutire harĩ we tondũ nowe we. Ngai angĩruta ũngai kũna nowe Ngai no arutire harĩ we tondũ nowe Ngai. Hatirĩ Ngai ũngĩ angĩriere atĩrĩrĩ ngaĩra ũngai waku tondũ no ta wakwa tũhengania. Nĩkwĩyenyũrangire. No ngĩrora nginya rũgano rwa rĩrĩ na gĩtĩo kĩnene tiga nĩ harĩa tũhithagwo ona rũrũ rwa Ũkristiano. Rwa Ũkristiano nĩwe weyũmbĩra Adamu na moko make ũguo personally. No ndanomba mũtumia na moko make directly. I mean that's the truth. Na hatirĩ handũ tũranya na mũtumia. Tũkuga atĩrĩrĩ o mũndũ ombĩtwo na ũigĩrĩrĩki wa mwanya. Nĩguo. Ũngai ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũthuri. Mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Nĩ Ngai we mwenyewe. Koguo rĩ mwana utari na uithe na ni ciana iriko itari na uithe reke tugwete o andu bamenye ciana iria itari na uithe ni riko 1 ni uri baba wanyu na mutuire nake na ni baba wanyu na munake miaka 20 no ndari agura mamu wanyu na kugura ti kuga ti no nginya korwa rikitie especially aria matari makinya ikinyona rimwe wendo ri kuithe athie guthara agikorwo ni uwe na mami wanyu kwa gutire gwathio gutire kaundu ona kanini kanekwo we nduri uithe we iwe itumbĩ rĩa rũhuho number 1 number 2 no ngi utari uithe mwana wahikirwo nake ni nyina tuge ta mami Mũmbi ni ahika kwe muthuri uyu o kana ciana igĩrĩ ahika na ithuĩ mwana ũmwe kana igĩrĩ kana o ũrĩa maigana na gũkũ mami ahika muthuri ucio ndanatũciara ithuĩ twahikwo na ndanaba kũmũtuithania na kũmũciara na gũtũciara tũtuĩke ciana ciake tũtirĩ na ũithe very very important ona mũthuri ũcio ndarĩ na ciana nĩ andũ nao ona mũthuri ũcio ndarĩ na ciana aya mokirwo nao nĩ andũ nao na nginya kagũra maitũ no anyita na cokia tũciare tũtuĩke ciana ciake ithuĩ tũtirĩ na ũithe no anyita mwana for example rĩngĩ mũciari baba nĩ akuire no anyita na ndanakĩgũra mami mũtirĩ na ũithe koguo ũithe nĩ ũgũrani
kana hihi ne mwage mamu wanyu ndanahika good neno niyo commonest niyo nene muno niyo nyingi muno muciari utanahika ewa mutumia toria maitu atahikite mubi ndimutite muno mamu wanyu ndanahika ario kwaguka wanyu kana shosho wanyu ona nikuo mwaheirwo wako kana mukomberete kundu kuna kana mwiku mamu wanyu ndanahika na ndari atuo kihikia muci ndari ahoya kirathimo na njireria yagirire ya ugikuyu atuo kihikia muci niguo na inyu muheo muhirega ucio waku waumite waguka wanyu muheo muhirega waguka muciara mamu wanyu na muheo mama wanyu ariwe baba wanyu mutire na oithe ona inywe muri itumbere ya ruhuho na itumbere ya ruhuho ritiri uturo no ria kurio rigemie mwiri ritiri na ungai ciagago indo cirega kunyita moko no ndwa mundu kwaga oithe na kwaga irathimo cia kwa maitu atiriri tondu ni turaugire oithe ni muri wa itimu thiini wa ibuku riri toga oithe ni muri wa itimu ri ndukihanda muti no wanyita wega ri nduthi urenge muri wothe wa itimu urengere haha iguru utigie mitambiro urigie tutu tunini itago mitambiro good muti ucio ona waga kuma tondu uri ona tumeri tungi tuni nigire turatuna subsidiary roots ona waga kuma muti ucio ni kuhoha ukahoha na nduri kindu kagia no ndukwite no turakona no gutire kindu karagucia tondu gatinyitithanitio wega na gatigwithanitio na kihumo hatire na urumwe wa kihumo nwanyita muti ucio ndumite no ni uhoete no turawona no ndukwite uguo niguo uturo wa mwana utari na uithe uhana mwana ucio ri mwire no munene no mutungu no riri ena mathina chungu nzima ukaigua gatiriri na ni wega kugwito mwana ucio ni aciragwo na mawathe ciana icio ni thire thiini wa urata wa huro omwe ni matwikire lesbians ni matwikire gay ciana icio ni ninirwo ni njohi ni ninirwo ni umaraya nginya githomo ni iremirwo na ndiraria ma mwana ndare magwo ni githomo oro uguo angikorwo ngai kihumo giake ni ngai mugiri mwana rakiga niki ni maundu ta macio ugakoraga mwana ucio ni atwikire gitaigua ndarahe na ni wega kugweta atiri na nuonete o ciana iria ihikitwo nacio tuge maitu ni ahika kwa muthuri uyu na hika na ciana igire ithatu ciana icio itiguanaga na muthuri uyu ever itiguanaga na muthuri uyu wahikia mamu wao matingiguithania tondu riri wewe mucera mami okahika kwa acera no ithuĩ ciana ici twaciarĩtwo ni ajiru mĩhĩrĩga ĩyo ĩrĩ nĩ kurwa acera maroria atĩrĩrĩ akwanyu kũrĩa mami ahika niki njiro ici ireka guku gwitu cioka ciegaira irari otonga witu na tutimoi na kwa kai matari ajiro wao makanjirio ba na kwa mutino kagiro njarie gatumu kari ngiria ngire kitegana ribu one ukorwo no wakorara no waneneha na waru wa kuhikwo nawe na ni waka kwanyu ukuhorwo bare tahana page 74 ukuhorwo bare tahana kana muhonia wa kana nigetha turikie 74 wandikite ngui ngoroku riu nduna kiuria ni ngui ukio ni ngoroku niki gatuma wandike horo wa ngui atwa ni page ki 74 page 74 no kandika ati nyakeru ni kimunya ona tishugo ciakwa no gacoka kandika 76 and 77 kurekereria ndumiriri ya hahu nene ati ni njira ya nyakeru kugarura andu o kahora kumahitiriria nginya matiganirie uthingu wa ngai wao na kumaharukia na hinya umaramari-ini na waganu na tondu nyakeru kuma riria ahutatire nduire yake akiharuka kirumi-ini kiayo aturiire waganu ri agikigarura umaramari kana mehia akamahumba nguo thaka ikioneka meciria-ini na mawigwi-ini maria monju akautambia thi ni page 76 akautambia thi ati niguo uthingu gitumine tondu ni arenda kuhitithia ndurire iria ingi cingire kirumi-ini giki ndagature muro-ini ari o wike ningi akamenya ati ni ruriri o ruothe rwaharuka mutego-ini uyu wake ni ahota kurwatha
kurutua ngombo yake na kurutunya uthamaki na utonga waruo. Nyakero aingiragia umaramari wa kirumi giake okahora agoka etuite murata na muteithia wa ruriri akarehe maundu mageni o maria agemetie ma akonania ati ni mega gukira maundu ire wa ruriri ruria arenda kugwatia na mutego uyu. Maundu maya makahana tari magemu muno na makagusagiriria andu aingi o ta thanda ya mbembe mutego-ini wa mbea. No ati mbea mwiciririe no otambea mwiciririe kiambiriria andu makaga uhoti wa kuona ati ni mutego maigeirwo na magakiruma na komeria kanyama gaka ga civilization ya kwinina. Na mbere no wandikite ati kurekereria ni he kundu thiangirugaga nigetha mundu gubatara njano ino akahota kumietha he andu wandikite atiriri ati kurekereria ndumiriri ya hahu nene. Undu wa mbere Nyakeru ekaga ni kurekereria ndumiriri ya hinahi ya magigi na hahu. Ndumiriri ino ikamakia andu makaigua ta matana meigua wega kana tari oro mahitia makaigua iri uguruki mutheri tondu otiga kwaria gwike undu uyu ndwagirirwo ni gwicirio. Kwa ngerekano Nyakeru akienda gutambia umaramari wa andu ahuro omwe nio gayism na lesbianism kuhikania ni ekuhuthira tumeme nenda TV na magatheti na anire na kayuka nene oige gutire oru uriho mwanake na mwanake kana muiritu na muiritu kuhikania. Haha ndiraheana mutaratara wa riri mutaratara wa uria Nyakeru rigetha tuhe mutaratara ri kendekia gabasi kaka riu ni ahura mbeu ni ahura mbeu ona ya magurukia no ni yoi ati andu mekuguruka kwa kahinda kanini atiriri ndia eikirio kamuti riu tuhe muhiano migatho na niweka wega muno ni guthoma hau. Ngugi wa Thiong'o ni andikite ibuku ritagwo Decolonizing the Mind. Yes, Decolonizing the Mind. Na turenda kuga atiriri muthungu ri kana mundu wothe angienda gukua maiyo ri mbere endaga kwamba kumenya thini wa meciria maku koragwo hana atia. Yes, ona riro raigua ati andu ni marekwo kindu gitagwo radicalization magatuika al-Shabab. Ni kugarurwo kahora ukagarurwo kahora nginya undu uria woi fiu no getikia no gaturira na ugakumia ugatuo kioro ugatuo giko ugekorwo undu mweru na ni ahuthagira na githungu ni itagwo neuro linguistic programming. Neuro linguistic programming. Linguistic ni kuma kwe language. Program ni kama taratara. Neuro ni nerves. Koguo ri ni mwiciririe waku arafocus tondu ni oya atiriri meciria ma mundu tombo akiriguo mugunda. Yes, koguo ni guhanda mbegu cia magurukia onongoro aramenyerete kuria riri aramenyerete kuria matunda mana igaruruke niko uga atiriri which is very true no ngirora. Yes, muthungu umuthi na ni ariwo guo na ni augite agienda kuga ati ni okiwe kukoma na ngui yaku ariko guanirire muthenya umwe ana moigaga andu mamake andu marire andu morie kathithirire andu morie niki no ni aramenya atiriri mukuguruka kahinda kanini itawe urie ndeke ngwire he hingo station ya njirie yetagwo riri FM 101 itagwo atia 101.1 Kameme sorry 100 tikameme ino 100 Kiss liria Kiss radio ya njiririe ri thini wa ruriri rwa Gikuyu andu aria mariani aria ni wariri ritwa ru rirarehire thina muno toru na gikunde muno uhoro wa gukiss ni arehire thina muno no eneo ni mamenyaga atiriri in fact ritwa riria rirehaga controversy na Gikuyu niki jikaikanio oriria kana kiajimuti oriria andu marenja muti maraikaikanio guo ri noguo marari tugi na noguo rikuneneha na muico-ini nirutete wira kuo hindi imwe na muico-ini ritikirike niguo kana tiguo niguo nguria tina gitio kinene miaka
2030 uguo rathirire ri ni ungiagwetire kiugo sex in public ndungagwetire ugwete kiugo sex ona mitambo-ini ona romance ira itu ya gikuyu twitaga nguiko ndungiagwetire utagakigwetire nwanyita yes koguo ri undu umwe muthungu ekaga kiundu kiria arenda muico-ini gikaingira meciria-ini maku ri okaga uguo akanirira ona ikono tuthome gaka nginya kau kangi ni tugathie na mbere andu mambe maguru ke haria no gutheka aratheka akiriaga tu popcorns turimutu actually na manager wa session iyo ri tonda ruta wira kuri muthungu ewe turimutu tu kiihu kiria tumumbukiire no ndagika nini mugwe karangana muikaikania uguo muikaikania muge na muico inywe iri muici ni inyu muga support undu uyu niki kiratuma na muge undu uyu wagiriire nginya kanitha niki kiratuma nginya ma journalist athomu na matikite athi ngima hindi ciothe matwa ku interview kana matwa kuhunga mahuri muthamaki muna wa bururi muna wa Africa topic ya gayism na lesbianism no nginya ya pia thini wa ciuria ciake ni meregete kuria muthamaki witu turathu ndironire ati maundu maya mahuro mwewe ukumoya atia niki gitumite mekirire muno ndu ucio bererere na wewe you are a journalist yes you are in the media na no ya terere who owns the mainstream media mainstream taruo mothire who tondu aroragirio CNN ri nima CNN who owns CNN aya what kind of a person is he na tutiraigwa thoni ni wega agikorwo ene cio ni magiri na ungiage kuria kiugo kiangi agikorwo ene ma CNN ni ngiri ni ukaga na direct ni uka wendo agikorwo njitire mugikura jitagwo mbugua ri na njuyo gikuyu ri kuria ciuria cia gikuyu koguo wi ngiri uriuria ciuria cia ngi wi mu Kristiano ri uriuria ciuria cia Kristiano because of kuma ri twanjirie kwaria ni uri wajuria kiuria kia ngi ndire wajuria utakiwingi ona hokokaga tondu wa fear of contradiction ni kwenda kuga anene aceceni ino gwatanie mwene ona nginya mbuga rwa wothe njuya guku tutihana uguo na ningĩ tutoga you know no aria mahana uguo no nginya mariuria kiuria ta kiriku na wone kwaga thoni ati maroria munene wa bururi na rikorwo ni umoranagia na hau uguo makaiguika makiorania corridor-ini tondu riu marera munene wa bururi atiriri ni mwagiriire guthie mwitikirie andu aria metagwo ngi ahoro umwe mahikanie mwitikirie na muingirie watho-ini ucio ni muthungu nginya umuthi uhoro wa Mumbi mathaa maitu mathira andu aitu ni ngatho njitagwo Mbugu wa Mumbi ungienda kunjariria thimu yakwa ni 0723 no ungenageria ki tukiaria ukoragwo haha no nakwira ugio horo ugacuka itwe ujikagira mwaki we na kunjuria ciuria nditu we muthogi uria uthogaga thukuru akora ugatiga ndugicira thukuru riu ni ndirahurwo na mahiga ni njame ino ta mirore guku gaseni kari njeme ungienda kunjariria thimu yakwa ni 0723 942929 mitambo-ini thiini wa YouTube tagwo Mayangai kana Mbugu wa Mumbi TV thiini wa Facebook ni Mbugu wa Mumbi ungienda ibuku riri ria Mayangai no uhurire thimu okuria guothe uri no turitume Jerry wa South Africa ni ngatho ni kundiranyitire mabuku macio mari meri riri na excuse me your dream is calling you kuria guothe uri bururi tugugutumira ibuku riri riumaga ciringi 2000 gikorwo we guku Nairobi no urione wabici guku Koinange Street nyumba itagwo Uni Africa House ni gorofa ya keri na ni room number 236 na ngwire atiriri ino ni ndeto ya magegania ya gutiga ciana ciaku onogoro hi weti utongo kwigwatira gutigira ciana ciaku utongo ria munene muno nginya Ngai witu atugomanie ringi kiumia giguka no ureka team building no ndireka wega TV ni marabatara team building ni maranjirite na ndiramena tugwita Mbugu wa Mumbi nigetha tutware handu ututhomithie team building na motivation ni ndaigua guo wega ni ndakinyirio ndumiriri
let it happen. No ndeka team building, no ndeka program cia leadership, no ndeka program cia customer service, taunde kuendelea na nyuki. Ni Friday no yokite negathi kundu gwitagwo Naivasha Enashipai ukao mwere wa magegania muno muno na magire kundi hakanyamu ni undu wa kwari oguo na team building au menya hau eterio na ni nguneo nyudwa magetini guko koguo na wamena namba yaku ni 0723942929 jiraga Ngai atiriri ni ihoya riakwa ria kwira Ngai he rucio ndukanjurage muthi kana rucio mama majugio ti undu wa besha no ni undu wa he rucio rwa kuhutia uturo wa mundu. The only reason I ask God to give me another day is so that I can have a chance to touch a life. No ni juria wahutia uturo wa mundu wahutia Ngai nawe kawendi wake nake no utonga kurekagiriria. Ni ngatho cia mwanya ngurikia na ciugo cia Mbugu wa Mubito no ngiambiririe no cio ngwambiririe nacio page 387 yugaga utungata uria munene muno wa mundu mugo ni gucokia ngemi na mucie. Amazing. Na tondu ndire no ndungi nie njitagwo ngetika muthamaki togno kana TT mucera wa bari ya Kagu. Ungitengera Facebook page yakwa itagwo muthamaki togno TT mucera wito, TikTok kana TikTok data muthamaki togno, Instagram na Twitter ni @president Kiroma. Namba yako ya thimu ni hau thi, ungenda kunjariria no unjaririe na njira ya nginyaniria no WhatsApp. Ni the website ndigo kuhe umuthi no nyende tengere thini wa www uguo ni kuga world wide web www.wegatv.co.ke nigetha umenye maundu maria mothe tukuhariririe tondu mwago wi mama mundu ececere na mundu ikare cemba ndire no ndogetiga gukwira nginya ria tugucemania ringi muthenya wa gatatu twina guka wa Inoro mitambo-ini ya Wega TV getwo getika Mutanginga Kidudi Neguthi Gotoko Geneya na Mwenyo Reke Tueregane. Asante sana. Nigatho muno Robert, nigatho Cikoko Itoi, nigatho muno mwa mundu gwitwo Kush, mundu gwitwo Wangari. Asanteni sana nĩ ndwa kũnyitirĩra mĩtambo tũnyitirĩre ũguo tũnyitĩrĩire gĩcinga gĩkĩ gĩtikahore tondũ kĩngĩhĩtũka kĩhore no tũkorio nĩ mwene nyaga nĩ thayũ. Asante. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn, guaranteed of a job. A school that offers flexible fees payment plans, school of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train full